Wewe kwanyu niko? Naikuru. Mwandu Naikuru mutiye kwa muiguete uhoro wa mundu uretwo Ikonya. No muthuri uracemanirie na mutino mũru mũno. Mutino mũru mũno. No ti mutino wa bara, nĩ mutino wa nyũmba. Agacemania na adetia kagunda gake, agacemania na aria mwari wa ithe witũ. Mbeca icio irathire na thikũ 4. Ngakiuga atiriri. Andũ nĩ mathekaga. No muthuri ucio ri nĩ ithe wa mundu. Nĩ guka wa mundu. Nĩ muthuri wa mundu. Ciringi 700 ũguo ri. Ndũkuona ĩyo nĩ robbery with violence. Na nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo kĩharo. Nyona muthuri ahũrwo ri, andũ nĩ gũtheka mathekaga. Muthuri angĩgerwo ngero ya muthemba ta ũcio ri, andũ no gũtheka mekaga atĩa? Mathekaga. No makariganĩrwo ũcio no mutino. No mundu. Koguo ni uhoro ucio ni tukwenda warĩrĩrio tondu iyo riu ni form ya crime. Jo mundia kuma biashara oroiga Ikonya onake agereirwo amenye ana deal now. Tamagawe mundia we nduri mwega. Kwaja gazo akandika shauri yake ni bururi ugikura. Ai asa. Mundia niwe uri muthuri. Aya. Tamaka mudia we tamaka riu garurira. Mudia no thara twara Ikonya wega. Ona yoro igane wega. Aya, ni ngurugama na Ikonya. Kinya ndaika ya muico. Neguo ona Ikonya ni ndende monani na muthuri wa Rwaka. Maitu. Tutikana na Ikonya. Neguo. Tewe witagwo Hana Wambui wa Njoroge. Hana Wambui wa Njoroge. Njoroge kuma ku? Kuma Naikuru Ponda Mali sewage. Ponda Mali. Sewage. Tewe uretha guku? Mwana wakwa etagwo John wa Weru Keiro. John wa Weru Keiro. Keiro. Wa Weru ri no waku akaigana? Ni wakwa wa mbere. Orire 2007. Mwaka wa 2007. No riu ndimitaraga 2008 tondu yari 2007 mweri wa 11. Ni twarikitie ithurano. Na tukahorera. Mutigaire Kibaki na uyu gwitwo Raila makagaithania. Koguo ni kwahorerete. Kwari na thayo. Aya, riu ri agithie twati nini ndarugite sapa tariki icio 8 na makaria we na mutumia wake na mwana. Mwarugaga hamwe? Ndiahete mutumia wake nyungu. Ndarugaga hamwe. Riu riria akikire marĩire magĩgĩthi toro. Mathi toro ri tũgĩgĩũkĩra tariki 9 nĩ kwarĩ na gĩthomo twathiaga. Niĩ ngĩũkĩra na ngĩthiĩ thoko na ngĩcoka ngĩũka ngĩthiĩ kanitha. Ndathi kanitha tũkĩrugĩra ageni na makĩrĩa na magĩthi. No gwakinya mathaa ma 10 ngĩra atumia mahe rutha nigetha naniĩ thiĩ wĩra-inĩ. Ndathiĩ ngĩthiĩ ngĩkora mutumia wĩra-inĩ, ngĩthi nyũmba ngĩkora ndarĩ kuo, no mũithikiri wĩ nyũmba tondu atwarithagia bunda. Ngĩcoka wĩra-inĩ ngĩũria mutumia John ekwo, akĩnjĩra ndiũĩ. Gũgĩkinyia thaa 2 rĩ hagĩũka mũndũ endagia tukirofu na mahiga ma toshi. Akĩnjĩra wewe mama, mtoto wako amelala pale. Riu kuma haria ndendagĩria rĩ nĩ buroti 10, buroti 9 ya 10. Niĩ rĩrĩa ndathire na nĩ thaa 2 cia ũtukũ rĩ ndiamũkorire, no ndakorire o matahĩko. Tukiana na mutumia ũngĩ hau tũgĩtonya na kũu thĩinĩ buroti-inĩ. Ngira mutumia ũcio gũkũ tondu nĩ ronda rĩ nĩ tũkũhũrĩrwo kuo tũgĩcoka. Koguo ronda nĩ mwaki? Tũgĩcoka. Rĩu rĩrĩa twacokire rĩ tũgĩthiĩ githĩ rĩu tũgũgĩthiĩ tũhinge wĩra tũthi toro. Gũgĩkĩa gwakĩa rĩ ngĩta mutumia, nyina Wambui John nĩ arokire? Aca. Niĩ ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ thoko, ngĩcoka ngĩũka ngĩkora nĩ arugire cai ngĩnyua. Ngĩmwĩra reke thiĩ ngorũre, thiĩ borithi menye kana nĩ kũnyitwo aranyitirwo. Ndathiĩ rĩ niĩ ndiamũkorire. Ngeterera nginya arĩa makoragwo marĩ irima makĩrutwo ndarĩ ho. Niĩ ngĩgĩcoka. Irima rĩrĩkũ?
central nĩ gũkoragwo andũ arĩa marehagwo magaikio irima makarara magacoka makarutwo. Irima rĩu rĩhana atĩa? Niĩ ndiũ ũrĩa rĩhana, niĩ ndaiguire irima. Rĩu rĩrĩa marutirwo niĩ ndiamuonire, ngĩgĩcoka ngĩthiĩ Bondeni o kũu Naikuru ndiamuonire. Rĩu gũgĩtuka niĩ rĩu ngĩambĩrĩria kũmwethanagia kumanagia na hau, ngĩmwetha mĩeri 3 ndimuone, ngĩhũrĩra andũ aitũ othe thimũ ngĩmwĩra John nĩ orire na ndiramuona. Rĩu nĩ kumanagia na hau ndirĩ ndacoka gũkanamuona na ndirĩ ndacoka gũkamũigua. Rĩu niĩ ngĩikara ũguo kinyanagia na rĩu ihinda rĩrĩ twĩ nawe. John waku njerie nĩ mwana waku akaigana? Wa mbere. Thutha nĩ kũrĩ harĩ mwanake ũmwe, niĩ ndĩ wa twana twĩrĩ tu. Ona ũcio ũngĩ no kamwana. Kuma hĩndĩ ĩyo John ndarĩoneka? Kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩoneka. Rĩu agĩtiga mũtumia na mwana tũgĩthomithia natharĩ, agĩthiĩ wanu. Rĩu thaa ici arorete form 3 mahingũra January arathiĩ form 3. Mũtumia nake? Mũtumia arĩ okuo. Nĩ aikaragwo mũciĩ? Tũikaraga nake. Okay. Rĩu wĩciragia nĩkĩ? Rĩu niĩ ona ndimenyaga nĩkĩ. Ona wekĩrwo mwana harĩa. Ndimenyaga nĩkĩ tondũ tũtianegenanĩtie. Niĩ ndikana magĩthiĩ nyũmba kwao nĩ manegenanirie, niĩ ndimenyaga. Nĩ anyuaga gacohi? Rĩu he hĩndĩ atonyire nyũmba nyuĩte na ngĩmũria John ko nyuaga, akĩnjĩra ca. Rĩu nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ nĩ anyuaga hihi akarĩa tropical tondũ nĩwona angĩnyua na niĩ merie kĩndũ kĩngĩ mũrukĩ ũcio nĩ wathira. Ndĩrona ta he andũ megaga ũguo. Rĩu arĩa tropical rĩu ndũngĩigua mũrukĩ ũcio kora. Nĩ gĩatũma make tondũ he andũ nyonaga na tropical gũkũ. Ũcio nĩ tũkwaria woima. Rĩu rĩ na gũtirĩ mũndũ aiguĩte mena ngahĩha nake? Nĩ hĩndĩ aiguĩte haro, ona ndarĩ haro. Ndirĩ ndahara na haro na mũndũ atĩ nĩ athire marũa na hau. Alright, ndenda gũkũnengera kanya maitũ na ngwĩre ihinda rĩakinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre nĩguo maandĩko moigaga. Twathoma maandĩko macio me thĩinĩ wa kũherethwo 3:11 nĩguo moigaga. Na mbica ya John ndenda yũke na arĩ o mũndũ mwĩhang'ĩri. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Endagia thwiti, nĩ ndaneana na hau. Endagia thwiti na rĩu rĩrĩa atigire kwendia thwiti rĩ akĩoya boda. Okay. Mũithikiri. Mũndũ gwĩtwo Gĩtowero hĩndĩ ĩyo Naikuru gwakua gũtiokĩte kibikibi mũno na tukutuku. Rĩu andũ nĩ mathiĩte rĩu thutha wa Kĩbakĩ rĩu gũgĩũka nĩwe wakĩrehire nyamũ rĩu kibikibi na tukutuku. Ngai aromũiga handũ hega. Mbica ya mũndũ ũgwĩtwo John no nyende harũrũke thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũcoka agĩteithie mwanake ũcio akĩoneke nyina akĩrĩ haha. Alright. Na thĩinĩ wa iroka kahena ini nĩwe ũcio na nginya kĩraĩ gĩake nĩwe ũrĩa nĩwe ũcio nĩ mũndũ warĩ mwĩhang'ĩri ehang'agĩra mũno kwanja ona ndangiaga. Nĩ mũtino ũkoraga mũndũ na njugaga ndũkanatheke mũndũ tondũ ta kanyũrĩrĩ ndoĩ kerita na mwĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ na ti kwenda kwa mũciari. Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ gũciara ũtikwenda kwa mwene na nĩ ĩhunaga o mwene amĩikairie na nĩ ekũmĩikairie biũ ti atĩ ndekũmĩikairie. Koguo nĩ mũtino na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũigua na iguĩte mahoya maku na nĩ njũĩ ũkĩrĩ mwĩtĩkia. Thoma kanitha ũrĩkũ? Watũmwo. Alright. Ndĩrenda ũrĩ oro hau rĩ rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrĩ hinya wa gĩkuũ na muoyo. Na rĩu ciugo irio kwaria haha rĩ Ngai nĩ egũciĩkĩra mũrurumo. Ndĩrenda wĩte John waku we introduce mwene niĩ John nĩ niĩ maitũ wanyu Hana Wambui watũtigire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gwĩtagwo atĩa? Naikuru Pondamali. Na nĩ ndũraga ngwetereire na ndagwatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũtũcokerere ta mwĩte John thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakwendete mũno wĩ mwana wakwa wa irigithathi na rĩu niĩ no ndũrĩte ngwetereire ndĩ Pondamali. Nĩ ingĩkũhoya tu John ũke tu harĩa ũrĩ ũke gũkũ studio ndĩ gwa Kameme na nĩgetha ũke wĩyarie na nĩgetha ũcokerere andũ aku
Wambui waku nĩ anenehire rĩu nĩ mwana ũyũ ũrathiĩ form 3 ndagũthaitha tu njokerera tu nĩ tondũ wa tha ciaku na Ngai akũririkane kũu arĩ akuohore na nĩgetha ũnjokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No mwĩre nĩ ũmwendete. Nĩ ngwendete tu mwana wakwa nĩ tondũ we nĩwe irigithathi rĩakwa. Ngai akũrathime hau. No mwĩre ndũrĩ wahorera meciria. Na niĩ ndũrĩte ngwethete ona nginya ngĩrwara nĩ tondũ wa gwĩciria ũndũ waku nĩ tondũ no ndakwendete mwana wa niĩ ũka tu ũnjokerere John baba. John ũka. Right. Nĩ ndeto ya kĩeha ĩna maitũ haha na aroiga nginya nĩ arwarire. No rũcinĩ no ũmũthĩ no tũgarũre ciugo icio tondũ nĩtũhetwo hinya na wathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ maitũ. Nĩ kwarwarire? Nĩ. Ndarwarire arthritis. Ngĩcoka ngĩrwara pressure. Rĩu cithiaga citwaranĩte ũguo. Citwaranĩte ũguo. Na no Ngai no akũhonia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Ĩni na rĩu John waku nĩ egũgĩũka. Ĩni. Ucio wakĩre mũbango wa ngoma wa gũkũnyarira mũciĩ ũcio waku ahutagia mwana ũmwe tu ũgathoka ndera weguo gwaku na igũrũ ukũorĩo wĩre Ngai ndera wĩre Ngai uge Ngai honia kumanagia na arthritis na pressure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndera vuyo guo Ngai honia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrimũ wa arthritis na pressure ũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kumana nginagia na ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra kũhona amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen nĩ tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen na Ngai nĩ akũwendete ũguo kũhana na nĩ njũĩ andũ manaria mĩario mĩingĩ makoiga atĩ Ngai kaingĩ kwĩragwo nĩ mwana mũndũ endirie no rĩwe ũguo maragia mĩario mĩingĩ no ngakĩra Ngai we Ngai nĩ ũnjũĩ tondũ nakorwo nĩ ndendirie mathĩna marĩa ngoragwo na mangĩkoragwo na waigua makiuga ũguo nĩ maragia ti atĩ andũ matiaragia ĩni tondũ aciari aingĩ arĩa mokaga haha nĩguo meragwo no gakĩrigwo kaĩ gũkorwo na thoko ya ciana mũndũ endie mwana ona ũraigua mũndũ agĩkũria atĩ no ũkomaga na ũkarĩkia toro no rĩrĩ ngwĩka atĩa atĩrĩrĩ arenda wĩcurie mũtĩ igũrũ rĩu rĩ niĩ mwana ũyũ na nĩ ndĩmwethete mũndũ mũrua rwa mwana nĩ nyina ũĩ ũcio nĩ mũndũ mũkĩĩgu mũndũ tũramenya ũrĩa aroiga tondũ na rĩrĩa mũndũ aranjĩra ũguo rĩ niĩ nĩ ndarerire mwana ũcio na ngĩnyitĩrĩra na Ngai akĩhe hinya na ngĩkinyia hau wĩki atĩa marenda ũkue ndingĩkua ndũgũkua we nĩ ũgũtũra na niĩ njugaga ngakua ihinda rĩakwa rĩakinya na rĩrĩ nĩ ndĩreraga Ngai o ũndũ ũmwe atĩ Ngai ndaketĩkĩre niĩ ngome mbĩrĩra-inĩ John atacokete nĩgetha oe bamĩrĩ yake bas we ndona wĩtĩkio waku nĩ tũratwarana ndendera ume ũguo na we mbica yaku ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũrũra tũgwĩka na kumanagia na ũmũthĩ ndagwathĩrĩria rĩu tigacio maroigaga nĩ kana nĩ ũrakoma ũrĩcũngaga ta mũndũ ũnyuĩte piritoni kana mũndũ ũnyuĩte rĩrĩ kiumbũthũki we nĩ wanyua kiumbũthũki aca rĩu ũrĩcũngaga ta mũndũ ũnyuĩte kiumbũthũki ũguo nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai erera harĩa nginya na mwana ũcio nginya Ngai nĩ akũmũrehe amen alright gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na nĩ njĩraga andũ matige kwaragia mĩario ro ũguo tondũ nĩ gũtũrĩka na Ngai nĩ athũire andũ atũrĩku na maandĩko na mĩario kaingĩ mĩario yo tũrĩka Ngai nĩ agacoka akũrĩhie ndũkanarie kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio alright tũthiĩte oro wega na ndĩrenda tuoe mũgeni ũcio ũngĩ tũthiĩ na mbere na thĩinĩ wa kameme kayo ka mũingĩ cheza sita ũririkanĩte cheza sita rĩu no ĩrathiĩ na mbere na kwambarara na ũrahũra star 675 hash star 675 hash rĩu ũgacoka ũkahe option ya cheza sita ũkoya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ cithomboca nĩ ũrĩa we ũkwenda gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ rĩu harĩa ha amount nĩ ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 20 na nginya 1,000 we nĩ ũrĩa ũkwenda bas ũcoke wĩkĩre pin yaku ndũrũĩkagwo hau na warĩa mbeca ciũkaga hau ĩni wekĩra gĩbaũ ũrĩaga 100 wekĩra ciringi kĩ hau he mũndũ wekĩrire 56 akarĩa 280 ũngĩkĩra 1,000 icio nĩ milioni 5 my friend rĩu hũra star 675 hash mũthoni ngwĩcia no waririkana ta ũrĩa Petro aririkanire ngũkũ ya kũga alright no tũthiĩte oro atĩ handũ twabacia alright ndĩrenda ũhũre ro star 675 hash wone maũndũ ũrĩa megũka na ndĩrenda we na ũmenye haha mũtirĩ kĩndũ mũndũ ararĩhio taingĩra
haya he andå aingä må no ndärona rä u ndona nginya njathi wa iria onake rä u nginya rä u ona nä aingä rä ra ikonya oiga atä agä rä two gwake atirä ngwä ciria må ndå kå rå gama na ikonya no niä ndä rarå gama na ikonya nä tondå wa kä this is a crime Muhesh ikonya we nä wä iguä te å horo wake tiga ikonya å rä a warä MCA asa muthuri å mbeca ciake irathire 600,000 na thimå 4 700 na thikå 4 no iguä te nä iguä te nä å gå thiä å heo na hau å guo na ti atä nä rå gano ningä rå kä rä rå thaka no nä ndä rarå gama nake tondå onokorwo 700 nginya njohi 8 akenderio 6,000 na nä na gå kå this is unfair haya niä nä ndä ramenya nä tå kå rå gama na ikonya na niä kä rä a ndä renda nä cira å cio twarwo igoti-inä tathiä weyona u tå tirarega no mbeca icio ciäkwo mathabu kä rä a ahå thä rire kä rengwo 700 itingiuma kici ĩmwe haya maitå wä mwega ndä mwega å horo waku ndirä na å ru rä u we wä tagwo Susan Wanjirå Njenga kuma kå Mũgũga Kareceni wagatonyekana mũgũga ũcio wagatonye Kareceni hau kanitha-inĩ wa PCA ũyũ nake mwĩ nake no nĩ mwana wa mũirĩtu ũcio tũracaria mũirĩtu waku egwĩtwo ũũ ani wa Irimũ Njenga Njenga nĩ mũthuri waku okay wa Irimũ Njenga Njenga rĩ wa Irimũ wa Njenga rĩ orire mwana ũyũ ena ũkũrũ wa mĩaka igana ti matigĩtie mweri na wiki 2 meke KCP na rĩu eki nĩo mareka form 4 nengeria kamera ĩno mũndũ ũgwĩtwo Njenga mũndũ ũgwĩtwo Chalo wa kamera alright ndĩra gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 332277 account name andĩka Ndemwakei amount ĩkĩre 100 andũ no mbeca maregwatĩra we ndirenda we ũikare oro ũguo ndĩrenda we tondũ ihinda rĩa kinya Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe magĩrĩre 332277 account name Ndemwakei amount 100 coke mwena ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Ani rĩ nĩ arĩ na twana tũngĩ aca no ũyũ arutaga wĩra ũrĩkũ nĩ kũrĩmia arĩmagia kũu wĩciria orire mwaka ũrĩkũ 2018 mweri wena na mweri 26 mweri 26 na nĩ arĩ na hũthĩra ya kwaga kũinũka aca ona ndarĩ araranja rĩu gwathire atĩa muthenya ũcio rĩ twatindĩte ha mũtumia ũngĩ nau kĩanda kũmũrugithia nĩndakorire marugĩte na makarĩa rĩu tũkĩnyihia hwaĩ na tũgĩkinya ithaa rĩa gũthiĩ toro tũgĩũkĩra rũcinĩ rĩ nĩguo twakorire ndarĩ kuo ndokĩra kũruga caingĩro ũyũ ndũthiĩte mamu wanyu akĩnjĩra cũcũ mami atakĩrĩ kuo ngĩũkĩra ngĩciria tarĩ kũu tarĩ kũrota ararota ngĩthiĩ na thĩiniĩ ndathiĩ na thĩiniĩ ngĩmwĩra mamu wanyu ndarĩ kuo ngĩrora ndirica aroimĩire ndirica na ĩgacokio mũrango koguo nĩ mũndũ woimire akĩendaga nyonaga tarĩ mũrwaru meciria na tũtimenye ya gũkorwo nĩguo tondũ nĩ andũ arĩa mataragia nĩ andũ a gũkira nĩ mũndũ wa gũkira ndarĩ inegene na mũndũ no gũkira okay rĩu rĩ tũtirĩ tũgũkiuga maũndũ mothe nĩ ma Ngai na ndũrĩ waigua ũhoro wake rĩngĩ niĩ ndaigua tondũ na borithi nĩ ndathire no ndetũraga kũrĩaga mwanake wetagwo atĩa John Njenga wĩ mwega rĩu mamu kuma hĩndĩ ndarĩ acoka na nĩ ũtũraga ona wĩriragĩria ũkamuona ndũreke ngũhe kanya ũrĩ o hau Njenga wĩre mamu wanyu mwĩre atĩrĩ wĩ gũkũ gwa Kameme na no wende acoka githĩ tiguo nĩ twamwĩre mami witũ harĩa hothe ũmũgwĩte marĩtwa mami witũ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ Ani wa Irimũ Njenga ndĩ gũkũ gwa Kameme ndĩrakwĩhoya tuĩke wa gũcoka mũciĩ na nĩ tũkwendete na nĩ tũkũmicĩte mũno na rĩu nĩ KCSE ndĩreka
wandigire ndĩ class 8 rĩu ndĩ form 4 ndahoya tu coke mũciĩ. Rũgwĩtwo Anne Wairimu Njenga, mamu wanyu agũkũ Susan Njenga, maumĩte kũrĩa Mũgũga Mũgũga Kaleceni. Ndĩra wĩre mũirĩtu waku acoke mũciĩ tondũ nĩ mũmwendete. Wairimu harĩ ũrĩ tũgũkũ gwa Kameme tũgĩgũcaria, nĩ tũkwendete. Njenga nĩ akire 8 na rĩu arekeire gwĩka form 4. Alright. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Susan Wanjirũ Njenga. Mokĩte gwetha mwarĩ Mũthee Njenga nĩ akuĩte. Athire 2014. No gĩtigĩrwo ciana. Na no ũtindĩkanĩte nacio. No wĩyũmĩrĩirie. Kwa hinya wa Ngai. Na wĩ mwĩtĩkia. Ũthiaga kũkanitha. Kanitha wa PCA. Wĩ hau. Wa Gĩcini. ATM. Okay. Andũ a gwa Gĩcini mũgeithĩke mũno, andũ a PCA na ikari othe a Gĩcini. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Rĩu rĩ, na mbica ya mũndũ gwĩtwo Anne Wairimu Njenga nĩ ĩroka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV narua oro rĩu. Nĩyo twetereire. Wairimu we harĩa ũrĩ coka mũciĩ, mamu wanyu nĩ agwetereire, your son nĩ agwetereire, rĩu na areka form 4. Na wamũtigĩrĩire 8 tiguo. Haya. Gwĩcia nĩ amba gũkwa maũro hanini no nĩ gũgĩũka. Koguo ũndũ ũrĩa tũkuga Ngai arehe mũirĩtu ũcio. Na mũthiĩ na thayũ. Mũndũ gwĩtwo Njenga. Ũmĩrĩrie, ũmenye mamu wanyu no egũka. Na wĩra ũcio nĩ tũkũruta. Na rĩu werĩ, tũrenda gũkũwish thĩinĩ wa studio cia Kameme FM as TV. Gũtirĩ mũndũ wĩrĩga kũwishwo egũkũ. Twakũwish ũhĩtũke kĩgerio. Githĩ tiguo? We hamwe na thukuru yanyu ĩtagwo atĩa? Ndironi secondary. Nĩ day school. Mũhĩtũke na Ngai witũ amũtware kũrĩa mwendaga. Wendaga ũgatuĩka kĩ? Ndendaga gwĩka electrical. Wĩkagĩre andũ thitima. Koguo tũgagwĩta Njenga wa thitima. Bas. Rĩu ndĩrenda mũkiume ona wetagwo Njenga. No rĩu onire anga Njenga rĩtiramũhe indo ũcio. Ũcio nĩwe mamu wanyu Njenga? Rora hau thutha. Nĩ ũcio? Alright. No nĩ arĩ na signs ya gũkorwo anathũka mũtwe. Ngai nĩ akũmũrehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndenda mume. Na rĩu we Njenga rĩu werĩ. Rĩu niĩ success yakwa rĩ. Ndiage gũtũmĩra rĩu gũtũraria nawe. Ĩni. Aya ndenda ume ũguo. Mũkuma na mũndũ gwĩtwo Gĩtowero. Ũcio tawo Gĩtowero. Gĩtowero ndĩkĩmarute. Gĩtowero nĩ uma na kĩndũ mũhuko. Ta. Okay. Aro nĩ uma na. Aya. Okay. Aya, Njenga rũgama hau ũguo wabotigĩra kũgũrĩra success card. Toni nĩ njũĩ he hĩndĩ ĩmwe ũgoka wĩkĩre thitima brot ciakwa. Kana brot cia Gĩtowero. Alright. Na wĩ ũmioro ũguo. Na mamu nĩ agũka. Na tuĩke mũndũ mwathĩki gwĩcũcũ. Na rĩrĩa ona kũrĩa kũngĩ Ngai arĩ gũteithio thiĩ nginya college. To Ngai nĩ agũkũhingũrĩra mĩrango. Waririkana harĩa umĩte. Wona andũ makĩgaganyũra, makĩgera njĩra ingĩ. Ũkarũngĩrĩria njĩra. Alright. Kĩndorekana. Nyamũ ĩno. Rĩu mũndũ gwĩtwo mso nĩ gũbanga. Thiĩ ũre success. Rĩu akĩrĩ success. Rĩu rĩ, na ndagwathĩrĩria maũndũ mega. Ũgatuĩka ũtheri wa mũciĩ ũcio. Hau nĩ hega. We nawe ũranjĩrorera rĩu nawe. Ndĩrona nawe ũkorwo wĩna mbeca ciaku mũhuko ndĩragũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 332277 332277 332277 account name andĩka ndemwa K amount ĩkĩra igana rĩmwe 332277 mũndũ ũgwĩtwo Njanjo mbeca ciaku nĩ nyingĩ 30,000 ici nĩ ciakwĩrwo pongezi. Aya
na aige no uririkane grand draw ni 350,000 Kenya shillings. Ndara gutuma thiini wa paybill number ni 332277. Account name atikade mwa K amount igana rimwe bas. Wafuraji wa Kirere ni radio yakwa ina thina kana ni mitambo hihi. Alright. Kirere tanyandikira mundu ungi unjire kana mitambo i sawa. Alright. Tuthiete ro wega mundu gwitwo Kamso na yada nyamba de maririkani ati ungihura *675# iragutwara thiini wa cheza sita ukaheo option ya cheza sita. Kaundu kahutho muno weri ugawe namba ciaku cia munyaka gatakati ka 1 nginya 6 ugacithobocania uria ukwenda haria ha amount no wikire kuma ciringi 20 nginya 1000 coka wikire pin yaku draw irekwo hau teko guo ndirarehio naki we ukoro wewe mwihothaniri ta mundu gwitwo Kimani wa Kihara ni murimi kuria ndunduri na mbeca ciake ni iraingirire hau na huthiri ciringi 20 kwa na ciringi 100. Alright, kara hu mwari wa ithe itu mubange microphone yake mibange. He mundu wajira uhoro wegi kuria Kirere uhoro wegi mitambo na ndrenda ungikorwo kwina thina wa mitambo unyandikire tumenyoro riu narua ikorwo igibangwo narua na riu ni twaririe thitima toiga itigathi kundu tondu weekend itari na thitima githeti oru muno aya ndera kumenya niki kana kwi mitambo ni thina inaguo kana ni radio ya muthuri ucio wa kuria Kirere theka ni inege na itheri. Okay, ne gutuma message o narua no ndrenda we wibange oro riu we haria uranjigua wibange na paybill number ni 332277 account name atikade mwake amount ikiraigana rimwe tuthie mwena uria aya maitokere mwega ni kwega we witagwo Peris Njeri Githiru kuma mwena uriku nimite mwena wa Naroko itura ritagwo checkpoint twajira tagwo Peris Njeri Githiru Peris Njeri Githiru kuma Narok handu hetagwo checkpoint ri kuhana atia gutire na mbura ni yurite kwina mbura biu na riu nyaki igakura ikamera riu ndenda kuria atiriri nu uyu wakurehe guku nie ndokite muthenya wa Saturday tugicererwo twina mutumia ungi tukirwo tuki umuthi thaa 11 na njukite o mwaka ucio ungi wa wendo kamake riu ri tigana na maundu macio mahithukite naguo na Biblia yugaga twari uhoro wa umuthi we guku bethaga jethaga muiritu wakwa wa irigitha thietagwo Miri wa Irimu wa Irimu athire ri athire 2018 ona cio moima haha ri mwari orire 2018 wa Irimu twakwita kwata etagwo Miri wa Irimu Ngugi ona ucio uma haha ri etagwo wani wa Irimu ucio etagwo Miri wa Irimu Ngugi Ngugi ni baba wao muthuri waku riu ri ayo kuri no kurwa miaka igana ari na kindu miaka 24 hau haya na ni akirikitie thukuru na ni akirutagira mawira orite athia Masaimara athoma Masaimara mwaka wa mbere wa keri ni kuorire college athomagira ku university ni kwetitwo ari form 4 ni ageretie nawe no wakigeretie no ndageretie thina wari uriku thina wekirio guo he muiritu wetagwo Irene Njoki Maina mathomagira itura ria Kinangofu mathoma nake ri ni amuhuragire guku Masaimara nigetha riria hinga holiday nene ri nigetha amuonirie kuria kuruta wira riu muiritu ucio tonda ikara itura ria Njoro ri no amuhurire thimu gwitwo Njoki akimwira Miri ni nyonete wira uka riu akijera ni ndonero wira ni Njoki githii ngikimwira nduguthie githii nyambe hurire airitu angi maikara githii no ndukae guthio uguo ndugikaraga to kwari muthenya wa Friday na bica na waneana bica ndaneana riu muthenya wa Saturday ri tuharurukirie bica yo my brother how iharuruke tukiaria ikorwo screen-ini riu muthenya wa Saturday ri agiuka Naroko riu
aumite ona Ikuru agĩũka Naroko akĩra kwa mũirĩtu mũrata wĩtagwo Rusi agĩkora Rusi ndarĩ kuo no he handũ Rusi atigaga macabi we akĩoya na akĩrara kũu kwa Rusi akĩroka agĩthiĩ Gĩthii athiĩ Gĩthii niĩ ndamũhũrire thimũ na ngĩhũririe atumia acio maikaraga nao ngĩmũria Wairimũ nĩ akinyĩte ngĩrwo ngĩmũra ũtigĩrĩre Wairimũ rĩ no amenya kũrĩa athiĩ wĩra na tũkĩrĩkanĩra ũguo muthenya wa mande ngĩmũhũrĩra kĩma gĩkiuga nĩ wĩra ndĩrathiĩ nĩ ngũkũhũrĩra thimũ ĩkĩrengeka na ĩkĩrengeka gũtiacokire kwaciriana rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ arĩa nao waragĩria ũkĩmera atĩ Wairimũ nĩ ũcio Wairimũ nĩ ũcio mbica nĩyo ya Wairimũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũratuona harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ agĩkorwo nĩ wĩkwa kũrĩa Gĩthii harĩa hothe ũrĩ please no nyende waranĩrie na ithuĩ na mamu wanyu twĩ nake gũkũ please onako nĩ wahikire kana ũkĩgĩa twana na nĩ njũĩ rĩngĩ yataũkorwo rĩngĩ nĩguo wĩigua tondũ thukuru ndwarĩkirie tigana na maũndũ macio coka na mũciĩ he mũirĩtu ũramũtwarire wĩra ona rĩu ndahũra thimũ kũrĩa Gĩthii tondũ ndetwarire rĩ ngĩrwo he mũirĩtu ũcio ũretwo Njanjo no wamũtũre itũra rĩa Lebanon nĩkuo rĩrĩ Lebanon bũrũri wa Lebanon koguo rĩu Njoki Wairimũ waku Lebanon Lebanon aikara ta mĩaka 2 mũirĩtu ũrĩa nĩokire ndĩna Ikuru akĩnjũria nyina Mĩrĩ no nire mũirĩtu akiuma niĩ ndamwona no nĩ njũĩ no watwarire Lebanon na niĩ Njoki ndakwĩra ũũ niĩ ngĩkauma thĩno mwana wakatonekete menye ngũtigĩra aciari akwa no kandai ũmwe Airini ũrĩa njĩrire atĩrĩ ngũthi kũhũrĩra Mĩrĩ kũrĩa arĩ thimũ mũtikocoka kwaciriana nake ona arĩa macirana nake matikocoka kwaciriana karĩ mũndũ wĩna ngoma njũru atĩa ona ti mwana wa mbere tondũ rĩu ũyũ nĩ wa gatatũ kũnjoya nĩ manjoyeire mwanake na mũirĩtu manjoire ciana 3 no icio igĩrĩ nĩ hotete kũgĩra ũyũ mwana ũremete wacigĩrĩte kũ ndamagĩrĩte athiya makamahitha Nyandarua cucu oka mahitha Nyandarua akamahitha atĩa marĩ anini marĩkia class 4 nĩ ndiũ ũrĩa mekaga tondũ amaumaga thutha class 4 kana form 4 marĩkia itio ũguo ũkona moka makamauma thutha nĩ ndathiĩ kũmagĩra ciana icio na itikũnjarĩria makarega Njoki etagwo Irene Njoki aikaraga kũ Nairobi ĩno Irene Njoki Irene Njoki tafadhali no nyende wanĩrie na mũtumia ũyũ tondũ kũratuĩka ciana igĩrĩ wanacio ũyũ nĩ wa gatatũ no acieri nĩ magĩcokete mũciĩ nginya rĩu ngiuma ngĩthama na kũu na Ikuru ngĩũka gũkũ Naroko nĩ ũndũ wa gũkĩgio rĩrĩa gũkũ nĩ ndagĩka 1 no ndeto yaku tondũ ndaigua nginya ĩna ũhoro wa Njoki we wambe ũrĩe mũrioro hau tũthomerwo mohoro twathomerwo mohoro rĩ nĩ tũkũdeal na mũndũ ũgwĩtwo Njoki na tũdeal na mũndũ ũgwĩtwo rĩu Wairimũ waku na Ngai arokũhe thayũ rĩu ciana icio ingĩ ikĩrĩ ho wega ciana icio ingĩ nĩ njega Njoki tondũ nĩ njũĩ nĩ ũreyona angĩkorwo wĩ Lebanon kana kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ kana nĩ Gĩthii wherever you are mamu wanyu haha na nyina wa mũndũ nĩwe ũtũmaga nĩwe tu ũikaraga atarĩ toro nĩ mũndũ wa mwana aya mũndũ ũgwĩtwo Chalo nengereria kĩmũrĩki gĩkĩ tondũ nĩ ndenda kwĩra andũ maigana ona meharĩrie nĩ tondũ wa ing'otore ciao ndenda gũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 332277 332277 account name andĩka Mwakei amount ũnjĩkĩrĩre ciringi 100 peke yake alright bona thia no mathi na mbere na kwamũkĩra cia 30,000 Kenya shillings haya 332277 ndĩrerwo Mũrang'a ti mĩega mĩtambo ti mĩega no kũng'orota na no nyende ndeto ĩno nĩ ngwaria na our technical department tũrore nĩ atĩa oro rĩu haya rĩu mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina nake nĩ aingĩra na Dan Wainaina ndũgwĩcia nĩ wĩiguĩte ũhoro wa ikonya niĩ ndĩrarũgama na ikonya nĩ tondũ that is a criminal offense mbea cia mũndũ gũthiĩ na thikũ 4 ndona andũ magĩtheka na nyona mũndũ mwana wa kahĩĩ ithahũrwo nĩ mũtumia kana nĩ gũtheka andũ mathekaga no niĩ ngĩrora na njĩra ĩngĩ ndĩrona it's a criminal offense na crime o yothe no ndaigua atĩ nĩ bũrũri ũgĩkũra mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina ũkarĩguo tũthome